ganite tukagomana hamwe mugathani ndo wa maundu maria mega tugwatite muimite moko make na ningi kumugoca muno o ta uria twagirirwo ni gwika na guthikiriria uhoro wake mwega mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu na ni undu wa maroho maitu na ni undu wa bururi witu ni undu ucio ni ndamuthaitha inyuothe mwi haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitini kia unene kia Ngai o iguru twigwataniro ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno nikuhitia tuhititie njira yaku na tugaturura tamburi ciurite turumirire muno maundu ma ngoro citu nituhitie maathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirirwo ni gwika na nitwikite maria tutagirirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite mwathani tuiguire tha ithue hia nyamariku gaikirira aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta uria weririe andu na uhoro wa Kristo Jesu mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake tikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamure rigocagwo ndi mwihio na wanyona ithe witu wa iguru kuma gocia rogwa
mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria endaga atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩrĩa andũ ake arĩa maherete na magakirĩrwo mehia mao na mehererio. No okiragĩra Ngai akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere nama na tũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tuikare thĩ tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere, ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Malaki 3, kwambia hau Malaki 3:6 nginya 13. Malaki 3:6 nginya 13. Nĩgũkorwo niĩ ndigarũrũkaga, na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwaninũkio, inyuĩ ariũ a Jakubu. Kuma o matukũ ma maithe manyu-rĩ, mũtũire mũgarũrũkaga, mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ, njokererani na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũũragia atĩrĩ, tũgũgũcokerera atĩa? Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi na gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga. Ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo, mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi. Tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ, inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Hau 10, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio na gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe na irio. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũũmĩre cianangi indo, nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nacio ndũrĩrĩ ciothe ikamũtuaga akenu, nĩ ũndũ mũrĩ a bũrũri ũrĩa ũkenagio makĩria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. 13. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ, gĩcambanio kĩanyu nĩ kĩnginyĩire, no inyuĩ mugaga atĩrĩ, tũgũcambĩtie atĩa? Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ ngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani nĩ ekũnjĩta harĩ we atherie ngoro nĩ ngũka Jesũ njoke harĩ we eria ngoro yakwa nĩ athakame yaku ngũka ndĩho mũmocu na niĩ hinya waku ũhe ngũka nĩ mwaganu mũno ũthirie kwagana nĩ ngũka Jesũ njoke harĩ we eria ngoro yakwa nĩ athakame yaku nĩtũgwĩtwo nĩ Jesũ atũhonokie atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ nĩ ngũka Jesũ njoke harĩ we eria ngoro yakwa rĩ athakame yaku. Tũgũthoma ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani mũrango wa 16 kuma hau kamũhari ga 13 nginya 16. Gũcokerithia Maathani mũrango wa 16 kuma hau kamũhari ga 13 nginya 16. That is Deuteronomy chapter number 16 from verse 13 to 16. Na nĩtũgũthoma. Ningĩ nĩ ũkagĩaga na gĩathĩ gĩaku ithũnũ mĩthenya mũgwanja warĩkia gũcokereria irio iria ciumĩte kĩhuhũro-inĩ gĩaku kĩa ngano ona kĩhihĩro-inĩ gĩaku kĩa ndibei, na ũkenagĩre gĩathĩ-inĩ kĩu gĩaku we mwene ona mũrũguo ona mwariguo na ndungata yaku ya mũndũ mũrũme ona ya mũndũ wa nja na Mũlawii na mũndũ wa kũngĩ na mwana wa ngoriai ona mũtumia wa ndigwa arĩa marĩ gwaku mũciĩ. Gĩathĩ kĩu kĩa Jehova Ngai waku ũkagĩaga nakĩo o handũ harĩa Jehova agathuura. Kĩnine mĩthenya mũgwanja, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩaga kũrũmĩithĩria indo ciaku ciothe ciũmie, ona akũrathime mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku, na nĩ ũkaiyũrwo nĩ gĩkeno. Nĩ mahinda matatũ mwaka o mwaka, andũ aku othe arũme magathiaga kwĩonania mbere ya Jehova Ngai waku o handũ hau agathuura. Namo nĩmo ihinda rĩa gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na rĩa gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa ciumia, ona rĩa gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa gwaka ithũnũ. Na hatikonekana mũndũ ona ũrĩkũ mbere ya Jehova wĩ moko matheri. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro gendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria majiaro gendo matitiganagĩria.
wĩtĩkio watũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, narua aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, ũtũraithie tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Mwathani, we ũtarĩire kĩndũ matukũ 40 mũthenya ona ũtukũ nĩ ũndũ witũ. Tũhe wega waku nĩguo twathe ngoro citũ, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩigue roho waku ĩnyihĩtie, na tũrũmagĩrĩre hingo ciothe ũtarani waku ũrĩa wagĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthingu na macio matheru kũna, nĩgetha ũtĩo na ũgocwo. We ũtũraga na ũthamakaga hamwe na Ithe witũ na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Twĩ hamwe kanitha tũhoe Ngai. Ithuothe nĩ tũbataire nĩ thayũ, thayũ ithuĩ ene, thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, thayũ bũrũri-inĩ witũ. Ngai tũhoe na wĩtĩkio Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tũkona muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuu witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ona ũguo tũbataire wega wa Ngai, mũtũũrĩre ndwagaga kwambata na gũikũrũka na moritũ maingĩ, no Ngai kiugo gĩake nĩerire mũndũ ũgwĩtwo Paul atĩ ona ena ruo rũnene mũno na maũndũ maritũ mũno mamũtindĩkaga, wega wake nĩ ũrĩmũiganaga. Na kuoguo na ũmĩrĩru Ngai tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera Jesu,
yake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagira ndũrĩrĩ ciothe no gaciethaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ William Ruto na minister ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩrĩ rĩa kũhoera fadhili ya kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na mahingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra abishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani nĩgetha mũtũteithanĩrie na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Praise team tũheo mũke nĩgetha tũhote kũgĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, o mũndũ agĩe na ihinda rĩa gwĩtwara mbere gũthaithanĩrĩra kanitha na gũthaithanĩrĩra bũrũri. Twĩtĩkĩre ithuothe tũrũgame. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Mwathani tondũ nĩguo agĩrĩire. Kwĩ mahinda me mothe wĩ hau, ũririkane bũrũri, ũririkane bamĩrĩ yaku, ũririkane ciana ciaku, ũririkane kanitha, ũririkane njirani ũrĩa mũriganĩtie nake, tondũ nĩguo twagĩrĩire kũhoyanagĩra mehinda me mothe na nĩtwo tũgũthathaiya Mwathani. We tu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie ũhingĩrĩre kanĩro na merirĩria makoro ĩno nĩguo ndikaneoke harĩa magũthũire harĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ we tu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie ũhingĩrĩre kanĩro na merirĩria makoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia muoyo ina mũrangĩri we mũrangĩri rakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri maruta we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩndo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ina mũrangĩri we mũrangĩri rakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri maruta watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩndo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ndikwĩhangĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndaiga ndikwĩenjera rĩngĩ we mũthutũri wa ithima
nyũmba werũ-inĩ nyeteragiaku tondũ cia kwĩyetera irutaga mahĩ marũrũ ina mũrangĩri ndakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga tũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ina mũrangĩri we mũrangĩri ngoro yakwa tondũ arangĩri marutatũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri ndakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutatũ ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra ngũrie mũndũ ũkire kanitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ũngĩoya kahinda gaka woe ndagĩka igĩrĩ wĩre Ngai nĩagĩrĩire tondũ wĩ muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ no ũhote kũmwĩra atĩ wĩna ngatho atĩ no ũhote kũmwĩra wĩna ngatho nĩ gũkorwo wĩ muoyo nĩ gũkorwo wĩna hinya wa kũrũgama narĩ korwo wĩra Ngai wĩna ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ narĩ korwo wamwĩra nĩyo kwĩrĩgĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tiga yakĩrangĩra tiga yakĩrangĩra ndũngĩhota kũrangĩra tiga Mwathani ndũngĩhota kwambararia tiga we Ngai tiga ũmwĩrire nĩagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ tiga ũmwĩrire nĩũkire kuga nĩ wega tiga ũmwĩrire nĩũkire wĩna ngatho ndũngĩhota kũmwĩra tiga we wĩ muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ tiga we Ngai agũtuire matigari ma ũmũthĩ ti kwagĩrĩra tũkwagĩrĩire Ngai ti kwagĩrĩra tũkwagĩrĩire Mwathani no nĩ ũtũtuire matigari na gĩtũmi atĩ nĩ ũtũtuire matigari na gĩtũmi Ngai nĩ ũtũtuire matigari Jehova. We come God with thanksgiving in your sanctuary Father. Tiga wewe hau ũrũgamĩte tiga wewe hau wĩikarĩte thĩ tiga ũmwĩrire nĩwe ũngĩhota kũrangĩra tiga nowe ũngĩhota kũrangĩra bũrũri tiga nowe ũngĩhota kũrangĩra ciana ciaku tiga nowe ũngĩhota kũrangĩra mũthuri waku tiga nowe ũngĩhota kũrangĩra mũtumia waku tiga nowe ũngĩhota kũrangĩra kanitha ndũngĩhota kũrangĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũngĩhota gũkũrangĩra ndũngĩhota gũkũhe hinya ũcio ũrũgamĩte naguo ndũngĩhota gũkũhe hinya ũcio ũrutĩte biacara yaku ndũngĩhota gũkwambararia ũguo akwambararĩtie tiga nĩ mũndũ ndwĩhoke Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ narĩ korwo woya kahinda kamwe tu as in oh God we take 1 minute to tell God thank you ũmwĩre atĩrĩrĩ Ngai no hote gũkũinĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ no hote kuga wĩ mwega nĩigana me thibitarĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ matangĩhota kuga ũguo ũngĩhota kuga no woe ihinda rĩrĩ wĩre Ngai atĩrĩrĩ atĩ tiga nĩyo kĩambarario tiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tiga nowe ũngĩhota kuona ciana ciaku tiga nowe ũngĩhota kuona wĩra waku no ũngĩhota kũwona no ũngĩhota kũwambararia. God, we lift your name, oh God, this morning.
nowe tũngĩambararia Ngai tondũ tũtingĩambararia mũndũ tũtingĩtũgĩria mũndũ Ngai tiga we atĩ gũtirĩ na gũtirĩ Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai. You are the God of impossibility, God. You are the God of doing, Abba Father. You are the God of raising. You are the God of making ways. Ati we wagĩte rĩ akĩrĩ Ngai ũngĩhota gũkũhe ũkĩmwĩra tiga ũmwĩrire rĩ angĩhota kũmenya. The word of God says in Jeremiah 33 verse 3 that call me and I will tell you wonderful and marvelous things you don't know. Ati tiga ũnjĩrire na mũgambo rĩ tiga ũngĩnjĩta rĩ na rĩ korwo wanjĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũnjĩgĩrĩre atĩ nĩ ningĩũka mũciĩ waku rĩ atĩ nawe ingĩhota gũkũrathima rĩ na rĩ korwo wamwĩhoka mũndũ na rĩ korwo wamwĩhoka Ngai ũtigane na mũndũ wa thĩ ũtigane na mũndũ ũcio ũngĩona atĩrĩrĩ atĩ nowe Ngai. Lord, we lift your name, oh God. Nĩ andũ aingĩ mũno me thibitarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ aingĩ mũno me thibitarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ aingĩ ti kwenda kwao no nĩ ndwari kũmatwarĩrĩra no we Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ we Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ o ũguo tũhũ no ndũngĩhota kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ agĩrĩire ndũngĩhota kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngatho Ngai. God, we came with heart of thanksgiving in your sanctuary, God. God, we came to meet with you because it's in you, Father, that we shall live to testify of your word, that we shall live to testify of your goodness, oh God. Gotire na gotire Ngai mawĩko maku nĩ makũgegania Mwathani mawĩko maku no mo mangĩambarĩrĩka Ngai gotire na gotire no guo tũngiuga atĩrĩrĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. There is no one like you, Father. Hallelujah. We worship your name, oh God. Mawĩko ma Mwathani nema kũgegania kũneneyo na gũtĩo agĩrĩire kwa bara mawĩko ma Mwathani nema kũgegania kũneneyo na gũtĩo agĩrĩire ate wabire igorona toe rairema mekuruna mekoroko anyamosia ansia dina gotire ogetawe wewe Kai monene amokera ugosi tibero inagotire ogetawe wewe Kai monene
titherũ nĩ wagĩrĩire. Amen. Na ihoya rĩa mũtheru Kristo Ngai mwene hinya wothe wĩyo ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Ngai, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa twahoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tumenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Can you appreciate the Lord this morning? Amen. Amen. God is good and all the time. Ukire jirani, welcome to the house of the Lord. Ona mutigekirire muno, no cio ngi nakio mugei mutigekirire muno na inyu. Gakanitha gukira guoguo. Eni akiri wega muno, akiri wega muno. Nyumba ya Ngai. Nigetha tugose mwathani to ni mwega, no tugi wake no wa tene na tene. Amen. Gayoyo wa kiroho ndimwendete, gayoyo wa kiroho ndimwendete, gayoyo wa kiroho ndimwendete, ndimwendete mwathani na ngoro ya uga gayoyo wa kiroho ndimwendete, gayoyo wa kiroho ndimwendete, gayoyo wa kiroho ndimwendete, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa atene kionye kumugoca ni kumwenda nikio ni kumugoca ni kumwenda, nikio ni kumugoca ni kumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda, atene kumurugĩra ni kumwenda nikio kumurugĩra ni kumwenda, nikio kumurugĩra ni kumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Gocai mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iku, mathĩna mathiĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. nacio ngiri na ngiri cia ũhonokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũtheru, cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. atĩ gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. wapi makofi ya juu, makofi ya juu. Ati roho mutheru nĩ aratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria. Uga gocai Ngai witũ, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira na ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. ndirĩka mahiga maine na ithuĩ nĩngũkũgoca rĩu ndĩ na mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe Hihi mũtũrĩre wakwa na ngĩtaria ithuĩ ndirĩka mahiga maine, nĩngũkũgoca rĩu ndĩ na mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria Isiraeli moima Misiri, thutha wao kwarĩ na mbũtũ nene ma rĩrĩa kĩhinga ciamo makĩringa, mĩramũ ĩkĩoya kĩhembe akĩgocana nĩngwĩka mahiga maine, nĩngũkũgoca rĩu ndĩ na mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria. Aya makofi ya juu.
Arĩa tonaga na maitho, arĩa thingu nĩ matũũraga, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Na ithuĩ tũtitũũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu nĩ matũũraga, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩ no tamarũgaine, tondũ nĩ Jehova thamaka. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa methĩ no tamarũgaine, tondũ nĩ Jehova thamaka. Haha tũrĩ tiho tũthiaga, haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya. Wapi makofi yetu? Haha tũrĩ tiho tũthiaga, haha tũrĩ tiho ithuĩ twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya Ngai ndaga. Maya nĩ maya no marurume mairathimo mbure. Maya nĩ maya no marurume mairathimo mbure hakuhĩ. Thĩna mũingĩ ruona maithori atĩ ciraciona rĩngĩ andũ Ngai, ĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa Ngai endaga. Thĩna mũingĩ ruona maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ Ngai, na ithuĩ ĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa Ngai endaga. Maya nĩ maya no marurume mairathimo mbure. Maya nĩ maya no marurume mairathimo. Why don't you say maya nĩ maya no marurume mairathimo. Why don't you celebrate Jesus? Amen, amen. Naomba tuketi nĩgetha rĩu tũrie tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na magongona marĩa mangĩ mothe tũkũrutĩra Ngai ũmũthĩ. Andũ arĩa twĩharĩirie tũkĩharĩria nĩ tũkũria kwaya mambe moke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo, na twarĩkia kwaya kũgoca Ngai na rwĩmbo, arĩa mena ngatho moke nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Karibuni kwaya.
Amen. Thengio muno kwaya, thengio muno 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 na rwimbo rwina ihoya riega muno. Ngai ndakareke tume haha agikorwo ndegutwarana hamwe na ithuĩ. May the Lord be gracious and may his presence go with us as we move on. Rĩu tũrie tũheo rwĩmbo nĩ praise team tũhoreire oro ũguo nĩgetha tũrie arĩa mena weekly thanksgiving marehe nĩgetha captain ahoe hamwe nao. Gatho amokera gatho, gatho amokera gatho, gatho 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 amokera gatho, gatho gatho amokera gatho, gatho sida sitoma mwathi wakwa nĩũndũ wacio manene onigĩire ũrotũro kũmanio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩra ngatho, ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩũndũ wacio manene onigĩire ũrotũro kũmanio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩra ngatho, gatho gatho amũkĩra gatho, gatho amũkĩra gatho, gatho amũkĩra gatho, gatho amũkĩra gatho. Rĩu niĩ ingĩkiuga atĩa nĩkuonete ciama nene ũkaringa nĩcionaga andũ othe ũkahonokia mwathi wakwa. Gatho amũkĩra gatho, gatho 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 amũkĩra gatho, gatho gatho amũkĩra gatho, gatho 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 amũkĩra gatho, gatho amũkĩra gatho. Rora na tha ciaku mwathani, ndungata ici ciaku. Aya mwathani mokĩte na ngatho kuma ngoro-inĩ ciao, na tondũ we nĩwe ũngĩhota gũthuthuria ngoro ciao wone ũriku wa ngatho ciao mwathani, ĩtĩkĩra gũkinyĩrwo nĩcio. Ĩtĩkĩra o ta ũrĩa matambũrũkia guoko na wĩtĩkio atĩ kĩrĩa makũrehera, kĩrĩa makũrutĩra, kĩrĩa magũtegera mwathani nĩ ngatho ciumanĩte na ngoro-inĩ ciao, nĩ tondũ nĩ ũteaga magongona ma ngatho mwathani. Ũratũririkania thĩinĩ wa Thaburi ya 100 atĩ tũingĩre nyũmba-inĩ ciaku na ngatho, tũingĩre tũgĩkũgocaga, na nĩkĩo mwathani mokĩte gũtega indo ici mwathani, tondũ we ndũrĩ mũndũ, nĩkĩo twacineana moko-inĩ maku tũkĩhoya wĩtĩkĩre mwathani gũcirathima na ũkũmararamĩria mĩhaka na wamũkĩre ngatho ciao, na wĩtĩkĩre mwathani kĩrĩa gĩothe merirĩirie thutha ũyũ gĩkinyanĩre. Mũndũ wĩna ihoya rũgamĩtie rĩa mwana, rĩa mũthuri, rĩa mũtumia, ihoya rĩa mũciĩ wake ũrũgame, ihoya rĩa biacara yake rũgame, ihoya rĩa ũthii wa na mbere wothe, ihoya rĩa kũhonio, ihoya mwathani rĩa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ, ona ihoya rĩa kũheo mbia cia school fees mwathani, twakũhoya ũmakinyĩrie. Mũndũ ũrenda thayũ gwake ũmũhe mwathani, mũndũ ũrenda visa mwathani ũmũkinyĩrie, mũndũ ũkoretwo agĩetha passport yake mwathani ũhingũre njĩra ĩyo, o mũndũ na ithenya rĩake. Mũndũ ũrĩrĩirie kũgĩa na mũciĩ, mũndũ ũrĩrĩirie kũgũra kea mwathani, ona mwathani gũtwarithia biacara yake na mbere, mũndũ ũrĩrĩirie gwaka mwathani mũkinyanĩrie nĩ ũndũ wa ngatho ici, no mwĩke wega nĩ tondũ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũgũ, wĩra waku ndũhane na wĩra wa ũkombo na hanini, na nĩkĩo twamũra indo ici ũcirathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngio muno tũria arĩa mena tithe na pila na magongona mangĩ mothe ũkwenda kũrutĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tũheo rwĩmbo nĩgetha nao makuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi
Jabez aciarirwo aciari makĩmũtwarwo Jabez akĩĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruoka iyo ndathime ũnjararamirie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimwo rĩngĩ Mwathani indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we na maandĩko maku maratũririkania atĩ ici nĩ imwe cia iria njega ũtũhete na nĩkĩo Mwathani ngata ciaku cioka no camba na kwĩnyihia kũnene mũno nĩ kũmenya gũtirĩ kĩndũ marehe kĩao nĩ indo ciaku Mwathani makũrehere tondũ kĩrĩa gĩothe menakĩo nĩwe ũmahete Mwathani igũrũ rĩa fedha na dhahabu nĩ ũmahete muoyo ũgima wa mwĩrĩ ũkamahe thayũ ũkamahe mawĩra mabiacara ũkamahe Mwathani gĩthomo makandĩkwo ũkamahe Mwathani maonjorithia ma mĩthemba na mĩthemba na ũkamahe ũũgĩ na ũtaũku atĩ wa atĩ indo ciaku nĩ ciaku Ngai na nĩwe twathĩte kũgerera thimũ ya mweri ũyũ thĩinĩ wa Malakai 3 na makĩria hau mũrango wa 14 atĩ Jehova Ngai tũtige gũgũtunya na atĩ twakũrehera twakũgeria na indo citũ makĩria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũtwathĩte tũrehage Ngai gĩothe nĩ ũrĩ tũrathimaga marathime rĩu meke wega amũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 marathimĩre 90 gĩcunjĩ Mwathani kĩrĩa matigwo nacio reke Mwathani ũtume mĩhuko yao reke Mwathani indo icio cirume mĩhuko reke indo icio cionjorithĩke tuma Mwathani wega waku makinyĩre magĩe na favor ona kũrĩa matabataire Mwathani magĩe na breakthrough ona kũrĩa kũritũ mũno Mwathani magĩe na kwambarario o ũrĩa mũndũ erĩgĩrĩire magĩe na ũhonio arĩa arwaru magĩe na ũthii wa na mbere arĩa mastagnate Mwathani ũkĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 tuma kũgĩe na ngũrani kũrĩ aya na arĩa angĩ ĩtĩkĩra kũmahumba riri ũrĩa umanaga na kũrĩ we mahe matukũ nginya maiganie rathima mĩciĩ yao na hiko ciao rathima ciana ciao rathima Mwathani kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kĩao Ngai ũmatigithũkanie na memenyi ũmakanĩrie memenyi ciothe na tũrĩa nĩme wĩtĩkĩra kũmahanda thĩinĩ waku na matũra thĩinĩ yaku matukũ matarĩ mũthia nĩkĩo twatega indo ici thĩinĩ wa tũra Ngai ithe witũ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanagia makĩringanĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ngũmwĩrĩte mũgeithanie nĩ mũgeithanirie ndio na bũrũri mũtirona andũ marageithania ageithania irĩngĩ geithania irĩngĩ geithania irĩngĩ geithania irĩngĩ tondũ ngeithi nĩ njega akorwo andũ megũkĩgeithania kwagĩre rĩu programs itũ nĩ cicokete kawaida rĩu kuma mweri wa March ũhoro wa ngwatanĩro ũhoro wa matũra ũhoro wa ikundi na ũmũthĩ ndaigua Ngai aningĩrĩria mũno tũ recognize ikundi citũ ciothe na tũkwambĩrĩria na Ngariri o ũrĩa twambĩrĩirie kũrathima mĩciĩ arĩa mambĩrĩirie Ngariri moke magoce Ngai na rwĩmbo Jerusalem macoke Kanani macoke na rĩu ningĩ tũrigie na mbere andũ othe a Ngariri Ngariri nĩ Kĩrigiti Runda kũrĩa tarũ ithuĩ tumĩte raini ĩyo tumĩte ũguo thiĩte na kũu guothe nĩ Ngariri koguo andũ a Ngariri ũkai nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo in other words andũ a taũni ũkai nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo haya wa ũrĩa Grace wa Kamau ũkai andũ a Ngariri makĩrĩkia ũguo harĩa mekũhingĩra Jerusalem na ũmoke Jerusalem makĩrĩkia Canaan na ũmoke tũrĩhinga na andũ arĩa maragia gĩthũngũ akũrĩa Tattoo City nĩo marĩtũhingĩra menda kũina na gĩthũngũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna menda kũina na gĩthweri ithuĩ tũtirĩ na thĩna
lugha ĩrĩa meko understand mũno. Thank you. Tuwapigie makofi mazuri. Andũ a Jerusalem, kai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Demodigari itain, demodigari itain, demodigari itain, demodigari itain erianjes amasoja in the arm, amasoja in the arm, amasoja in the arm, amasoja in the arm. Onada hoda reke hod, onada hoda reke hod, onada hoda reke hod. Demodigari taine ranjis, onada sabio reke jab, onada sabio reke jab, onada sabio reke jab. Demodigari taine ranjis so. Dakenira rere amanjerire, dakenira rere amanjerire, dakenira rere amanjerire. Eto jeino bailea, eto jeine, eto jeine, eto jeine, eto jeine, eto jeine, eto jeine, eto jeino bailea.
Wapigie makofi watu wa Jerusalem. Asanti sana watu wa Canaan. The land flowing with milk, honey and meat. Kugenda kunywa iria riria riega, ungenda kuria uki uria mwega, ungenda kuria nyama iria noru njega, white meat. Cera itura riu ria Canaan. Kai mugoce Ngai na rwimbo. Nitukainaga matu-inĩ, nitukainaga matu-inĩ, nitukainaga matu-inĩ, nitukainaga matu-inĩ, tukainaga atia, tukainaga ho matu-inĩ, tukainaga Let's appreciate Canaan. Thengio muno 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 muno. Ngai nawe wiki wagereire na Ngai nawe wiki tukugoca. And finally, people from Tatu City, Roiro, Lifestyle, Kijani, Kamiti. Uko niko wa maretwa tamau. Kai nigetha mugoce Ngai na rwimbo. Nigetha tukihingira hau tuigue notices.
andũ a mbere na no ndĩrona andũ maikarĩte thĩ kana itũra rĩu nĩragayanirio rĩngĩ. Katia rero cio mũriganĩtie kũu tũtigacoka mathĩna marĩa twarĩ namo twĩ kwa Waing'a kũhunyũka twahunyũkĩte twĩ kwao kwa Waing'a ndigacoka mwĩre rĩngĩ mwĩre mũno ndigacoka. Notices. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tondũ wa ageni amarĩtwo njĩtagwo Peter wa Ngai wa Mwangi na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia na mwathi wa ngoro yakwa. Ndĩrakuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ wanyu wa St. Peter's Kiu-River. Mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire na mũgoce Ngai mwĩna hinya. Andũ nĩ mũtungatĩri na athuri a kanitha ndĩrenda gũkaribisha mũno angĩkorwo he mũgeni ũtũcereire kana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere gũka tũhoe na hamwe na tũrathimwo twĩ hamwe. Mũthenya waku wa mbere gũka St. Peter's Kiu-River o harĩa ũrĩ ũrũgame please nĩguo tũhote gũkaribisha mũgeni. Ũmũthĩ tũtirĩ na mageni no Ngai no mwega
tondũ nĩ atũrathimĩtie wega. Ndathoma notices haha na njĩra nguhĩ mũno ingĩhota, na ngwambĩrĩria na ũrĩa mwaheire Ngai indo cianyu mũthenya wa kiumia, ona thikũ icio ibuatĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, na ngwanjia na mũhothi ofatory Kikuyu service twahotire maheire Ngai indo cianyu 11,130, English service 9,285, pay bill ya tithe yarĩ 11,313, total yarĩ 31 ya offertory 728. Thanksgiving Kikuyu 10,000, English service 4,410, pay bill ya Thanksgiving yarĩ 5,500, total yokaga 20,310. Nĩkorwo na special Thanksgiving mũthenya wa kiumia, na kĩrĩa kĩarutirwo kĩarĩ 61,710. Tithe Kikuyu service yarĩ kĩbaũ 20,110, na English service yarĩ 20,000, pay bill yarĩ 22,300, ciatukanĩrwo tithe yarĩ 62,410. Sunday school ciarĩ 5,665. School fees kwĩ mũkristiano warutire school fees thĩinĩ wa pay bill yarĩ 10,410. Kiumia gĩkĩ nĩ tũthiĩte wega, tũgacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa challenge twambĩrĩirie na kristiano makĩmĩtĩkĩra, tũmũcokeria ngatho mũno mũno. Kiumia gĩkĩ challenge ĩrarĩ 1,155 na ciringi 300. Mbeca icio ciothe ciatukanĩrwo kiumia kĩu ciarĩ 347,533. Canaan cluster 1. Cluster 1 nĩ mũkũrio nĩ ambassador wanyu, mũtongoria wanyu wa cluster, mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Young ladies kana young mothers nĩ mũkũrio na gĩtĩo nĩ chair wa Mothers Union, ona nyuĩ mũtithie hanini o kanitha-inĩ thutha wa service. Mũthenya wa Sunday school nĩ kiumia gĩgĩũkĩte. Ici nĩ ciana citũ, no nĩguo kanitha wa rũciũ, mena itega rĩao kiumia gĩkĩ mweri 16 gĩũkĩte, mweri 16, na nĩ mũkũrio mũthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũyũ na moka mwĩharĩirie nĩguo mũsupport Sunday school. Mahoya ma Friday marĩ okuo, Hour of Power, na manjagia thaa 9:30 nginya 1:00. Ladies Fellowship ĩrĩ okuo gũkũ kanitha-inĩ na yanjagia 9:30 nginya 1:30, ĩgacoka ngurubu ĩyo ĩngĩ ĩgatonya thaa 3 nginya thaa 4. Senior Citizen ĩrĩ okuo Wednesday kuma thaa 4 nginya thaa 5. Tithing Sunday nĩ kiumia gĩa kerĩ, na ndũrigĩrĩirio kũrehe tithe yaku. Onakorwo ndũnarehe ũmũthĩ, ona kiumia no ũrehe anytime, no ũrehe your tithe, no ĩbangĩirwo kiumia gĩa kerĩ. Heart of Mercy nĩ kiumia gĩa gatatũ, na ũngĩrora kiumia gĩa gatatũ nĩ kuga nĩ mweri 16. Sunday yarĩ mweri 2, ũmũthĩ mweri 9, kĩoguo mweri 16 nĩyo third Sunday. Mũgoka mwĩharĩirie
nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa mena challenge kĩndũ gĩa kũrĩa, mũgoka mwĩharĩirie nĩguo tũrute indo icio cia Heart of Mercy. Na Canaan, all clusters, nĩ mũraririkanio mũthenya wa Thursday mũgathiĩ mahoya kana fellowship kũrĩa mũcemanagia. Canaan, all clusters. Kũu nĩguo nĩ kuga Thursday nĩ yũkĩte, mũgathiĩ mahoya mau. Andũ aya nĩ ngoma request mone mũtungatĩri immediately of the service. John Karengethe, Mrs. Mararo, Charles Gathodu, John Mwangi Super, Elizabeth Joki Kungo, Beth Batia, Mary Wadia, Peter Jenga, Mary Chege, Kanawa Steve, na Esther Kariajehe. Please, muone mũtungatĩri after the service. Kahinda gaka ndenda kũnyita ũgeni kana kũhe chair wa development Mr. Kafaya nĩguo ageithia Cristiano na akĩmere ũhoro wa marĩa me mbere itũ. Tũkĩambia kiumia kĩerũ, ndamũhoera mũgĩe na kiumia kĩna irathimo cia Ngai. Karibu. Cristiano, amjambo. God is good all the time. Sijui tuanze wapi. It's a long njĩra kanitha gũkũ. No ndambĩte kwamba gũthiĩ Valentine. Ndiũ kanyũ nĩ mwakĩheirwo ihũa. Ngai, mũtiaheirwo mahũa. Oh my, mũtungatĩri, mũtiamaheire mahũa. No ndacokire ngĩigua atĩ Bishop nĩ aikia memo akiuga andũ othe mena mĩaka 35 and above matigathiĩ Valentine, meterere Women Day na ngũcira ya ira. Atumia, happy International Women Day. Rĩu ngwĩciragia ũmũthĩ he kĩndũ mũgũkora kanitha mũkĩharĩrĩirio tondũ mwakĩimirwo Valentine. Gĩtakũhetwo rũtha rĩngĩ uga mũthake rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo Woman Like You or The Strength of a Woman. No ndigũkĩhetĩka, no twakĩrĩkia ngwĩciria mũno athiĩ thikĩrĩrie rwĩmbo rũu The Strength of a Woman kana Woman Like You. Atumia tũmwendete mũno, nĩ mwatũrehire gũkũ thĩ. Rĩu ndakiuma Valentine, tondũ mĩaka yakwa nĩ 35 and below, ngĩkona tũmaũndũ twĩtwo tũguo kũrĩa gwitũ, nĩ ndĩmwe gwitũ nĩ Mũrang'a. Tũgĩkorwo tũgucĩte andũ erĩ mangonie mũno, kwa mũthenya weekend, magongona ma kũmaumagarĩ makorwo me ma Saturday, na niĩ ndakinya Mũrang'a ndihotaga gũcoka gũthiĩ. Ndĩmwe gwitũ nĩ Mũrang'a, gũkũ njũkĩte gũcaria wariĩ, na mwaka no ngĩaramĩte. Kwa gwitũ nĩ Mũrang'a, kwa nĩkuo ndũire, lakini andika hii sasa. Sasa tumerudi na tupo. Umeandika hiyo? Andika ingine na kazi ya Mungu tafa. Mnataka kuandika ingine? Hiyo ingine, I'm still the chairman of the development. Na through inyuĩ, tiniĩ through inyuĩ na Ngai, we are going to achieve more. Hĩndĩ umĩte haha ũguo rĩu twarĩtie ũhoro wa mũgũnda twagũrĩte harĩa. Na mũndũ ũcio tiagũra ũtwĩra ũhandĩtwo thara. So mwaka ũyũ tũgũthondeka twagũrĩte ũkorwo wĩ parking nĩgetha tũhote gũpark ngari citũ kĩ harĩa. Ciana citũ ndatigire gũkũ primary makĩingatwo tuone kahano macemanagia magĩthaka mũbira harĩa, no tũkũmeka mwaka ũyũ nĩ ngũmwe matũtuĩkĩte tondũ tingĩgũra kĩa milioni tũcoke tũkĩhande thara kana gĩtũngo. So we are going to do that, but mame mbere itũ for now nĩ twa pledge na ngũhopu Mrs. Kariajehe andũ othe nĩ maonire pledges na matakĩonete ngũcia no makĩona na itĩ ciothe nĩ ciokire. So starting tomorrow nĩ tũkwambia gwĩkĩra itĩ icio kwa mũgĩũka Sunday part of the mwaka
ĩkũrĩa na tũhote gũcikarĩra. Ngacoka ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. The challenge you started my church challenge. Na ndaigua ina mbeca itarathira. Koguo starting this week tũkwambia kũhũra plaster nyũmba ya mwena ũrĩa, no tũkwambia mwena wa mbere yandĩka plaster he floor mũtekĩte floor, coke tũmĩhake rangi. Na mau mangĩ moka nĩngũthiĩ ngĩmũmenyithagia. Mungu ambariki. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotu. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotu. Thengio mũno mũthĩ nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na CTY witũ Captain Peter Njoroge, na no gũtũrehera kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Captain. Na thengio mũno nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tũtanaigua kiugo kĩa Ngai. Mweri wa Januari na wa Februari tũrahanĩte tarĩ mahenya marathon. Kauma maũndũ maya tugathi maya rĩu tũrarigĩrĩirie na kũrathima mĩciĩ mweri ũcio wa Feb. Ningĩ last weekend tureka gĩthomo kĩnene mũno kĩretagwo Niongoze Gathering, kĩroragĩrwo nĩ andũ me kuma nginya Rũraya. Rĩu ningĩ tũracoka tũroka kũhakwo mũhu Jumatano ya mũhu, andũ magĩũka aingĩ mũno rũcinĩ, aingĩ mũno, ningĩ angĩ magĩũka aingĩ mũno hwainĩ, na tũgĩtinda mũthenya mwega. Rĩu Ngai amũrathime mũno members a kanitha ũyũ. Thengio ndingĩnoga nĩ kuga nĩ ũndũ wa kwenda kanitha wanyu na nĩ ũndũ wa kwenda Ngai. Amen. Na Ngai amũrathime. Na thengio mũno chairman nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩra rĩu ya hia, na andũ acio Ngai arakĩhurũkĩtie, family icio Ngai acihe thayũ nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. To mũririkane theme ya mweri ũyũ ĩrauga tuisukume injiri na nini na shiringi. Tane tuge ithuothe tuisukume, Gĩthweri nĩ kĩrathi wega kĩu? Nĩ tuisukume kana nĩ tuisukume? Inyuĩ ugai. Aha. Injiri na niyo na koroni ni bishofu igiraigire na elfu. Tuisukume injiri na nini? Na elfu. Tondũ no nginya wĩra wa Ngai wĩke atĩa? Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩhagio, no gũgĩtwara. Na ithuĩ gũtibataraga mbia. Na kaũndũ kangĩ twerwo nĩ secretary. Sunday nĩ mũthenya witũ wa Sunday school. Kanitha ũyũ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ tuma 150 members, 150 members. Rĩu gũkũ twĩ makĩria ma 200. Tũrĩ andũ 300. Tũngiuga mũthenya wa Kiumia mũndũ ũrĩa ũgakorwo na mbia nini kĩrori nĩ ngiri tũrũgame haha tũikĩrĩrie Sunday school, tũgakorwo tũrĩithĩte ngiri makĩria ya 300. Tondũ no ũnjĩtie 10,000 njage, kana tiguo ithe wa Kairũ, no ũngĩnjĩtie gĩkĩngĩ no anga nĩ ngwaga. Niĩ no ndĩmũhoya andũ a Ngai, Sunday tũgĩũka Ngai mũndũ ekuĩre kĩndũ, tũgoka wĩra ũyũ wathi na mbere wa ciana. Nĩ kanitha ĩrathiĩ na kĩ na mbere, nĩ kanitha witũ ũrakũra, nĩ kanitha witũ ũragacĩra. So kindly on Sunday we ũngĩona 2,000, we ũngĩona 5, we ũngĩona 10, we ũngĩona 100, no twĩrane Sunday Ngai atũrathima na atũteithia ithuothe tũkarũgama haha tũkiuge tũsukume wĩra wa Sunday school na 1,000. Amen. Ndeto cia mbia citiendagwo. Tarĩu mũtingiuga amen. No korwo twaria ũhoro wa Valentine, hĩndĩ ĩyo kaba kwaragia ũhoro wa Valentine, ndona mwetira. Rĩu Sunday mũgoka tũnyitĩrĩre wĩra wa ciana 1,000, 2,000, 3,000, 10,000 ciothe cigatuĩka 100,000 na wĩra wa Ngai na ũgathiĩ na mbere. Koguo Ngai atũrathime. Karibu sana CTY. Tũrũgame tũheo rwĩmbo nĩgetha CTY atũrehere kiugo kĩa Ngai. Tusimame tafadhali. Nĩnjangĩte ũkũraya Oh
Mwathani nĩ twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ Mwathani kĩo gĩaku Mwathani gĩtuĩke ta gĩthima kĩa maĩ gĩgũtherũka thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩguo Mwathani wĩtĩkĩre kĩringaringe ngoro citũ na meciria, gĩtũteithie Mwathani gũgũkuhĩrĩria makĩria, kĩnyotore nyota witũ, ona kĩhũnie Mwathani ngoro citũ, kĩiganĩrie mĩtũrĩre itũ, nawe tũrĩ o gũgũcetwo na ũkumĩtio hĩndĩ ciothe. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ na ũndũmĩre niĩ ndĩrĩ kĩndũ ta gĩaku kĩa wĩra, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Gĩthamake na ũtũtigithũkanie na ihĩngĩca ciothe na meciria marĩa mokaga gũtũruta wega-inĩ waku, tũgĩciria ũhoro wa mĩciĩ itũ na mabiacara na maũndũ tũngĩkorwo tũkĩgerera. Twakũhoya rĩu Jehova ũtũhe gĩkindĩrio, na nĩguo wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ na mũgambo ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire kũrĩ ũmwe witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Tuĩkae thĩinĩ wa Mwathani. Tauga ũyũ nĩ kanitha wakwa na nĩ nyendete kanitha wakwa. He andũ matarauga mwena ũyũ, ũyũ nĩ kanitha wakwa na nĩ nyendete kanitha wakwa. Akorwo mũndũ ndarauga thama hau, akorwo ndarauga ũguo, ũyũ nĩ kanitha wakwa na nĩ nyendete kanitha wakwa. Niĩ nĩ tondũ gũtikĩrĩ na ũngĩ, tiguo twakĩgatha Mwathani tondũ nĩ tũkire twatiga maũndũ maitũ nĩguo tũke tũigue uge wa Ngai, tũmũgoce na tũmũgathe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ rĩgwetetwo maita maingĩ, rĩcenjetie nĩ Peter Njoroge wa Kamau. Jesu nĩ Mwathani ahonoketie ngoro yakwa. Ndĩ mũthuri nĩ hikanĩtie na Mwathani agatũrathima na ciana, nĩ tũkũmũgatha mũno. Nĩ ndũmĩirwo ngeithi nĩ Provost na mũtumia wakwa, nĩ mwacamũkĩra, nĩ mũrata wanyu mũno na nĩ ngũgatha mũno Mwathani. Mũtungatĩri nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno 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 nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ tondũ wa kũnjũria njũke, tondũ ndoka njũkaga na obici ya ciana na yuthi, nĩ tondũ nĩo ndutagĩra wĩra na ngatungata rungu rwa Provost Archdeacon witũ. Wa kerĩ nĩ tondũ wa kũnyonereria gacĩra kũrĩa ingĩtungata yuthi wega. Nĩ wanyitĩte guoko mũno kuma last year na ũkanyonereria tũgũtungata wega, na ũtungata wa yuthi gũkũ Cathedral Archdeaconry wĩna ũtiganu mũno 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 kũrĩa kũngĩ. Andũ arĩa mathikagĩrĩria maũndũ ma diocese nĩ mũkũmenya ũguo, tondũ ndĩna very supportive clergy, na ũrĩa mũnene mũno ũtungata-inĩ ũcio ũrandeithĩrĩria nĩ mũtungatĩri Chris, na nĩ mũĩ no ndungata na no mũrutwo, na koguo gĩthomo kĩrĩa akoragwo agĩthoma kĩingĩ nĩ tani okaga akanjitĩrĩra ngahota gũtungata yuthi witũ. Rekei tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ rwega. Na koguo nĩ ngũcoka rĩu ndĩmũcokerie ngatho, na wĩra wa ma nĩ ndĩramũmicĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩroragia hihi mũtungatĩri akanjĩtarĩ, nĩ ndĩraikara ngiũru tondũ ndĩramũmicĩte. Mũrĩ andũ a goro, Mwathani arogocwo. Rĩrĩa rĩothe ndanoka gũkũ nyonaga andũ eheani, andũ atugani, andũ mena riri wa Ngai, andũ arathime, andũ mena ũtonga wa ngoro na wa gũkũ thĩ. Praise the Lord. Na macio nĩmo tũrabatario, tũtirabatario nĩ maũndũ mangĩ manene. Na mũtungatĩri wĩna wĩra mũhũthũ mũno na thimu ya mweri ũyũ, tondũ andũ aya aku nĩ eheani. Nĩ ngũthikagĩrĩria harĩa, mũtirĩ kau, mwĩhũrĩre irũhi andũ a Ngai. Ĩni. Na no gũkĩragwo atĩrĩrĩ, the biggest room in every house is the room for improvement. Atĩ rumu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩ, nĩ rumu ya ũthii wa na mbere, nĩ rumu ya kũhota gwĩkĩka wega gũkĩra ũrĩa wĩkaga. Na nĩkĩo no nginya tũheane ũhoro ũyũ twĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩguo Ngai atũteithie maũndũ mothe makinyanĩre. Mũtungatĩri thĩinĩ wa platform ya Archdeaconry nĩ tũcemanĩtie rĩu mĩcemanio ta ĩrĩ, wa mũico wa kerĩ ũrarĩ ira, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa yuthi na ũkũria wa yuthi. Na ũndũ ũmwe ũrĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno nĩ ũrĩa kwĩna ikuũ nyingĩ cia njamba njĩthĩ,
na ciroka na njĩra ĩrĩkũ itanengera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũgwati ũrĩa mũnene mũno tũronire na tũkorwo tũkĩaria mĩaka ĩno ĩrĩ as one of our pillars ta youth ya Archdeaconry nĩ ũhoro wa mental wellness, ũgima wa kĩmeciria. Tondũ ũgima wa kĩmeciria nĩ ũtũmĩte kwagwo thĩinĩ wa andũ aingĩ na makĩria na youth-inĩ itũ. Aingĩ ao na nĩ twĩna statistics icio makorwo nĩ mareruta muoyo. Recently, ica itarĩ ikuhĩ, ta wiki ithatũ thiru mũtungatĩri, tũrĩa ũkorwo na Mathiko Cathedral, mwanake tu mũnini wa mĩaka 26 anogetio nĩ mũtũrĩre, akona tu wega nĩ eite. Mathiko marĩ na ruo mũno, twathire Naikuru. Na twarora wega tũkona maũndũ nĩ maingĩ matũirigicĩirie. Maũndũ nĩ maingĩ matũirigicĩirie, mega na moru. No economy ona itũ rĩ, to njega ĩrathiĩ ĩgĩcokaga na thĩ. Moritũ, mogwati, mathĩna na maũndũ ma kũmakania nĩ maingĩ mekuo matũirigicĩirie. Na nĩ maratũma rĩmwe meciria maitũ maga stretchwo. Twakorwo ithuĩ ũrĩa tũreretwo njamba njĩthĩ na rika rĩrĩa rĩkwo inini, ti ũrĩa inyuĩ mwarerirwo na maũndũ maritũ. Kũgĩra maĩ rũĩ, gũtarĩrwo mĩhari ya kahũa, kũrĩma kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, waima thukuru ũtaigĩte bagi thĩ, nĩ ũramenya no nginya ũrĩrĩma mĩhari ĩtatũ, no nginya ũrĩthiĩ gũtua kahũa raini 4. Maũndũ maingĩ rĩu tiguo kũrĩ. Ũira wa ma nĩ atĩ thikũ ici nĩ TV na thimũ, itiguo maũndũ macio. Wagĩkorwo generation itũ nĩ a bit weaker gũkĩra ĩrĩa yarĩ ho. Nayo ĩna wega waguo na ũru wayo. No endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, mwana mũciare rĩ nĩ agĩteagwo. Mwana waku iti mwana waku. Wĩra witũ mũnene itũ kũmahoera Ngai na kwĩra Mwathani ameke wega. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, wona mwanake waku ethikĩire na mũirĩtu waku rĩ, ũtanamba kũmũkũma rĩ, amba ũmũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Na ndũngĩhota gwĩka ũguo akorwo ndũrĩ na ngwatanĩro na mwana ũcio. Rekei tũgĩe na ngwatanĩro njega na ciana citũ. Maũndũ mekuo maingĩ, mamwe matironwo na maitho, mamwe me thimũ-inĩ. Kwĩna competition nene mũno ya social class na maũndũ ma mũtũrĩre. Thimũ marauga atĩ akorwo ndũrĩ na iPhone ndũrĩ na thimũ. Tarĩu no yakwa ndingĩoya haha igũrũ atĩ muone thimũ yakwa to ti iPhone. Na iPhone mwaigua nĩ cia mbeca cigana? Kuma 80 ngiri igana rĩa 20. Mwanake waku nĩ hĩndĩ ya mũrutwo college. Ekũruta kũ ngiri igana rĩa 20. Tũndũ tũnini peti no nĩ tũtũramagia. Anga nĩ kũrathio patĩkũ ndarĩ na mbeca, akagio nĩ kaũndũ kau, handũ agio nĩ mathomo na marĩa manene. Na nĩ ho tũrĩ rĩu. Wona mwanake waku handũ ta hau mũirĩtu waku mwĩte, mwĩre mũtũrĩre ũyũ rĩ ti mũhũthũ, wĩikaragwo no na wagera gacĩra gaka nĩ ũkũra, ikara ũkĩmwaragĩria njĩraga kaingĩ ma nĩguo kĩo kiuga itiguo. Tũtikanoge nĩ ciana citũ tondũ nĩ citũ. Na kanitha ũyũ rĩ rĩrĩa ũtagakorwo hoiti wao, Mwathani arogocwo. Tũtingĩaka kanitha ũyũ na twakĩrĩte ici nginya gũkũ igũrũ, tũcoke twage youth itũ. Koguo ũhoro wa mental wellness tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũgima mwega wa meciria nĩguo matigakinye level ya depression tondũ nayo nĩ ingĩhĩte mũno, na schizophrenia, mĩrimũ ĩyo yongĩ yothe ĩroka na kĩmeciria. Tũhoere youth itũ, na nĩkĩo ndaiga ndũmĩre kamweke gaka mũtungatĩri ahete ndĩmwerethere atĩ one of our campaigns ta youth ya Archdeaconry nĩ mental health awareness. Mwathani arogocwo. Na kau ti kaũndũ kega? Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, thimũ ya mweri ũyũ nĩ ĩretwara na tũramĩkenerera mũno tondũ twanamĩigua yanahunjio nayo yanagwetwo. No rĩu ĩrehetwo mũciĩ atĩ tũtirĩ na thaci, no nginya tũmĩhunjie na tũmĩrehe wega mũciĩ. Marakaĩ rĩ ti mũndũ, nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania. Koguo ndũkanecirie Marakaĩ nĩ mũndũ. Maraki ũkerwo nĩ mũndũ wetagwo Maraki wandĩkire ibuku rĩa Maraki. Aca, nĩ rĩtwa rĩa kuga mũtũmwo wa Ngai. No koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ibuku rĩu to nĩrĩo rĩa mũthia rĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, rĩtioĩkaine wega nũ wekire atĩa wandĩkire. No mwandĩki warĩo rĩ etĩtwo na Kĩhibirania mũtũmwo wao wa Ngai. Na rĩkĩandĩkĩrwo ciana cia Juda, Isiraeli, nĩ mũtũmwo ũyũ wa Ngai mĩaka 100 marĩkia kuma
bũrũri wa ũkombo wa Babironi. Macoka rĩ, thutha wa mĩaka igana rĩmwe magĩkorwo nĩ marĩkirie gwaka hekarũ, kũmĩaka rĩngĩ tondũ noyo nĩ amomoretwo, magĩaka rĩngĩ rũthingo. Nehemia na Ezra tio maragĩtongoria ndeto ĩyo. Thutha wa mĩaka igana rĩmwe rĩ, andũ nĩ makire kanitha mwega ta ũyũ, nĩ makire thingo cia kanitha na cia bũrũri wao, makĩgĩa na ũhoro wĩtagwo wa kũiganĩra. Na gũtirĩ ũgwati mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na makĩria wa mũkristiano ta gũkinya ngathĩ ya kũiganĩra. Ĩyo nĩyo ngathĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na ũhoro wa kũmenyera Ngai. Tondũ wahoyaga ũheo mũtumia, ũkĩheo mũtumia. Wahoyaga ũheo mũthuri, ũkĩheo mũthuri na ũkĩheo mũthuri mwega. Ũkĩhoya Ngai akũhe ciana, agĩkũkirĩrĩria, agĩkũhe ciana nginya ũkĩigania. Ũkĩhoya Ngai akũhe kĩea, ũkĩgĩa na kĩea. Ũkĩmũhoya wake, ũgĩaka. Ũkĩmũhoya akũhonie, Ngai witũ nĩ watha na nĩ mwĩhokeku, agĩkũhonia. Ũkĩhoya Ngai akũhe wĩra, wĩ haha, Ngai agĩkũhe wĩra. Ta ciana cia Isiraeli rĩ, thutha wa mĩaka igana rĩmwe makĩriganĩrwo, nawe ũkĩriganĩrwo. Na rĩu haha nĩho tũrakinya. Na nĩho ibuku rĩa Malaki rĩandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo ũyũ wa Ngai. Rĩkandĩkĩrwo andũ ta ithuĩ. Tondũ aya rĩ, nĩ etĩkia mandĩkagĩrwo, nĩ a rũrĩrĩ rwa Ngai. Isiraeli marĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Ti andũ aya angĩ a ndũrĩrĩ. Nĩ Isiraeli marandĩkĩrwo. Na koguo makĩandĩkĩrwo rĩ, ti kwega. Tondũ maima nja ya wega wa Ngai, mamenyera Ngai, mariganĩrwo, makĩingĩra mehia-inĩ. Na nĩ mũĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Makĩingĩra mehia-inĩ, makĩingĩra ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra Ngai. Nake Ngai akĩmatiganĩria. Amatiganĩria rĩ, gũkagĩa na ũhoro ũcio wa kĩng'ũki, gũkagĩa na ũhoro ũcio wa indo ciao kũrĩo nĩ ndahi, irio ciao, mĩrimũ ĩgoka na maũndũ macio mangĩ mothe. No kĩo kĩa Ngai gĩatũririkania atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũnene mũno mehirie naguo Ngai rĩ, nĩ gũtunya Ngai. Nĩ gũtunya Ngai. Ngai akamoria, mũroria mũndunyĩte atĩa? Na nĩho aramacokeria thĩinĩ wa mũhari wa 13. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩrĩ, gĩcambanio kĩanyu nĩ kĩnginyĩrĩire, no inyuĩ mugaga atĩrĩ, tũgũcambĩtie atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩ kuuga mugaga atĩrĩ, gũtungatĩra Ngai nĩ wĩra wa tũhũ, ona kuo kũmwathĩkĩra rĩ, kũrĩ na umithio ũrĩkũ? Ona kana gũtinda twĩthikĩirie tũgĩthinĩkaga mbere ya Jehova mũnene wa itarĩ. Ningĩ rĩu tũtuaga andũ arĩa etĩĩi akenu, onao arĩa aganu nĩo matũgagĩrio. Ti itherũ acio nĩ mageragia Ngai na makohonoka. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa tũngĩa na ũhoro ũcio wakwa kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra rĩ, nĩ kũmũteanĩria. Ũngĩthoma version ya Gĩthũngũ rĩ, ĩrauga atĩ nĩ gũtunya tũtunyĩte ũ? Ngai. Nĩ gũtunya tũmũtunyĩte. Na mũndũ ũratunyana nũ? Atĩ moiga nũ? Moiga nĩ mũici. Ndikwenda kuuga ũguo mũtige ndamũruma. Mũtunyani nĩ mũi? Nĩ mũici. Na kĩsi ĩno nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, Johana 14 tũririkanagia atĩ 14, nake mũici oka nĩ ũndũ wa kĩ? Kũiya, kũũraga na kũnũha. Kũiya Ngai nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Na kĩrĩa kĩrĩ gĩake haha rĩ, aratwĩra nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na agatwĩra atĩrĩrĩ, mũtikandehere gĩcunjĩ kĩu kĩ nuthu, kĩ macere, rehei gĩcunjĩ gĩothe gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩguo thĩinĩ wa nyũmba yakwa rĩ, gũtikanage gĩa kũrĩa. Twatunya Ngai rĩ, reke ũrĩa ndĩmwĩra gũthiaga rĩ, nĩ magũrũ tũtinagia injiri, tondũ injiri nĩ ya bũrĩ, no kũmĩtambia rĩ,
nĩ ciringi. Injiri nĩ ya bure, no kũmĩtambia nĩ ciringi. Njokere, injiri nĩ ya bure, ndĩrĩhagio, twaheirwo bure tũheanage bure, no kũmĩtambia nĩ ciringi. Mwĩtĩkia nĩ ciringi rĩ, na mũtirĩ na nyamũ ici cia online, na ici tibataraga bundles na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ĩyo iti ciringi. Ndĩrahũrĩirwo nĩ mũndũ wĩ UK Saturday ĩrĩa ĩrĩga, tathikĩrĩriai andũ a Kiuriva. Ahũrĩra rĩ, akĩnjũria nyamũ ĩyo ĩretwo Niongoze rĩ, nĩ ndũ na nĩguo yagerire, ndona no goca tũragoca gũkũ UK tũkĩmĩbuataga, tondũ nĩwe ngoragwo kũrĩa cathedral areciragia nĩ cathedral. Ndamwĩra aca, ĩyo nĩ program ĩkũrĩa Kiuriva ĩretwo Niongoze, na ĩgũkorwo ĩ thikũ cigana? 3, Friday, Saturday na Sunday. Akĩnjũria nĩ yagera mũno, ko tangĩreka atĩrĩrĩ, tũrehe mũtungatĩri ũcio gũkũ gwitũ UK atũtongoria ũrĩa aramwĩta Niongoze rĩ, atũtongoria ũguo ĩ. Ndamwĩra ĩhĩ rĩu rĩ, thaici ndikĩũĩ no ndangĩthũra gũgĩũka ĩ, no mwambe mũke inyuĩ, ngamũtwara kũu Kiuriva muone andũ acio mareka Niongoze ĩ, na mũtungatĩrwo mwĩ kũndũ kũrĩkũ kũu. No ndiĩ mũtungatĩri angĩkĩenda, mũtungatĩri ũngĩenda ũkwenda gũkũra ĩhĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra ĩrĩ, wewe no ũthũre. Rĩu rĩ, endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, tiga nĩ ciringi rĩ, ũkinyanĩria wa mohoro nĩ ũngĩrathiĩ na mbere. Mũndũ ũcio wĩ UK nĩ angĩkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno. No rĩu mehia manene nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ekei ndĩmwĩre andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, ona economy ya nditũ hatia, kanitha witũ wa Anglican ndũrĩ level ya gũtinda gũgĩta politicians moke haha magathũkia kĩgongona gitũ. Ndĩmwĩre atĩa? Tũbataire tu kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Ona ti ngatho cio nĩ cia kwĩyendera, ona ti mbeca cia matũra, o gĩcunjĩ tu gĩa 10. O mũndũ wothe wa kanitha ehokeke, arehe ũrĩa twĩrĩtwo, rehe igĩothe, na ti 90 mũretio, gĩcunjĩ gĩa kĩ? No haritũhaga harĩrĩ, o ũrĩa mũndũ ararathimwo hathiaga akĩritũhaga, ũgathiĩ ũkĩritũhagĩrwo. Tũtarei na inyuĩ, mũndũ ũraruta wĩra akona 1000 mweri rĩ, aruta gĩcunjĩ kĩa mbeca cigana? Mũndũ ũrarĩhwo 1000 mweri aruta gĩcunjĩ gĩa kĩ? Mũndũ wa 10,000 tũtare na inyuĩ, tũthiĩ kahora, ndienda mũre 1000. Mũndũ wa 50, 50,000 ngiri cigana? Kũnja njara ciaku ũguo, tũthiĩ tũgĩtwaranaga. Mũndũ wa 100,000, 10,000. Mũndũ wa 200,000 20,000. Mũndũ wa 30,000 20,000. Mũndũ wa 300,000 nĩ 20,000. Wa mũndũ wa 500,000 20,000. Mũndũ ũrutaga biacara ciake na mawĩra mangĩ, Ngai akamũhe milioni o mweri, na ena tũnyũmba twake, ena tũbiacara na tũgombe akamaga, ena kambuni, onaga o mwita mweri. Karĩ kĩ gũthiaga ũguo? O ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrathimagwo noguo ũritũhagĩria Ngai indo ciake. Indo icio nĩ ciaũ? Njĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ũkamaga tũgombe twake agathiĩ ndĩri akona 15,000 o mweri rĩ, abatire kũhe Ngai cigana? Onaga 15,000 abatire kũhe Ngai cigana? 1,000 tu na kĩ? Ndamũrora inyuothe hatakĩrĩ mũndũ wĩ thĩ wa hau, inyuothe mũkĩrĩ na kũrĩa igũrũ kũnene mũno. Tũngĩhokeka tuge atĩrĩrĩ, o Sunday ya kerĩ nĩ ya kerĩ, o kiumia gĩa kerĩ, ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka. Gũkũ nĩ gũgoka atĩ mũndũ oke gwaka kĩgongona gitũ gĩko, akĩaragia ũru haha kĩgongona-inĩ. Nĩ gũgoka mũndũ haha, tondũ aroka mũkamwĩra amba wĩikare thĩ, akorwo nĩ ũkũgeithania ta Kristiano arĩa angĩ, na ona waheana na gũkũ kwa kũrĩo kuo mothe gũtigeke atĩa, tondũ woka ta Mũkristiano. Gũkũ gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno maheanaga na mũrango wa na thutha, matekwenda ona kũmenyeka, tondũ nĩ arathime. Mwathani arogocwo. We waima nja nĩkĩ ũke ũtũhe 50,000 ũcoke ũtige watũruma?
na ndå kuona hau ti hega no thina tio nä ithuä tondå mwatå tiga å guo rä nyå mba ya Ngai yaga gä a kå rä o rä moka rä na nä tå rabatara kå hunjia injiri rä tå kwaga kå mahe nä kä no nä ithuä tå yä te Ngai tå gatå ma kå gä na loose ends thä inä wa kanitha ndahoya atä thä inä wa kanitha witå wa ACK Kiu River hinya å rä a tå thiä te naguo må thingi å rä a twakä te wa kanitha na wä tä kio witå gå thiä na mbere nä tå korwo tå rä a mwakionereria gä atä ithuä kanitha å yå nä å kwä handa makä ria ya å rä a wä handä te thä inä wa mwathi twä hokeka thä inä wa gä cunjä gä a kä gä a 10 nä å kwenda kå honoka nginyagia hau endwa akwa thä inä wa mwathani tå rabatara tå kwä hokeka na njä ra nguhä må no gä cunjä gä a kä gä a 10 tå tige gå tunya Ngai nake Ngai nä mwä hokeku ta igua niä må ndå akä hå rä ra kuma UK kå njä ra å horo wa niongoze na iti ciringi yaku ä rä a å rutaga ya kwä yendera yå ngä ongerera hinya å mä heane na nginya å horo wa gä cunjä gä a 10 wä na wä hokeku maå ndå matiagä ra andå akwa thä inä wa mwathani tå gä thiä na mbere ihoya rä akwa nä atä å tå tigå tuä ka mä kora twä thä inä wa mwathani tondå ibuku rä rä andä kä rwo andå me kanitha andå a Ngai andå ahonoku maå ndå marä a mothe mangä nä mahonokete no nyå mba-inä ya Ngai nä magä te kwä hokeka ta njä rai atä rä tondå ona tarä o niä tarä o gwakwa njä ra ya kå nengera må tumia wakwa 3,000 athiä shopping hau å rä a må ndå må rä a thiä å gå re cia thikå cigana ona aingä rire nyå mba ngä må ria watwara kå 3,000 ngä må ria watwara kå tondå ni ndikoragwo kå må no akä indo kana akä gå ra ngä må ria watwara kå 3,000 na tondå gä ko gä tå no kä nini ndamå ria bebe 3,000 bebe 3,000 tondå okä na kanyamå akuä te å guo karatathi kamwe akä ingä ra ngäemba kå rä ra bakå ona kana nä ekå rehe cinji gå tirä kä ndå kä raima gagithe gä twana hau å guo ngä thiä kitchen ngä ona kä rä unpack ngä må rä bebe 3,000 ici nä 3,000 akä njä ra ndakä ongerera 1,000 yakwa ĩmwe ndiå kana no gwakwa kana no kana kwanyu noguo kũhana nĩ guothe koguo 1,000 ti kĩndũ waingĩra supermarket na karĩ kĩ tũmenyitagio ũguo kanitha tũtiheanaga kanitha atĩ nĩ ũramenya waingĩra supermarket ĩgũ hatirĩ kĩndũ no tuoka kanitha nĩ tũkũhianaga ta tũramenyitia nĩ value ya 1,000 kana na 1,000 yathire 1,000 nĩ ĩtoĩ igana rĩa tene tũtangiuga atĩrĩ ona mũhothi witũ nĩ ũkuongerereka tũhe Ngai value ĩrĩa ĩmwagĩrĩ tũtige ũhoro wa message akorwo nĩ nginya ndetagĩrĩra stage kwĩ mũtumia wakwa akĩnjĩra ona nĩ ndongerera tũtige kũhe Ngai stage 1,000 ĩyo rĩ reke tũmĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũkũ ĩna value gũkĩra supermarket tondũ nĩ investment thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ mathaa makwa nĩ mathira nĩngĩenda gũtwarithia no reke ndĩmũhe maũndũ matatũ tũngĩtungatĩra Ngai namo mathaa maitũ indo citũ na iheo citũ time treasures and talents atĩkĩ time nĩ ti ithatũ time treasures talents mathaa maitũ indo citũ iria Ngai tũrathimĩte nacio na iheo iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ kĩheo gĩa gũtungata ta wĩ mũtongoria nĩ kĩheo kĩa wĩini ta kwaya na praise team nĩ kĩheo kĩa ũhori wa inanda nĩ kĩheo kĩa ũhunjia nĩ kĩheo kĩa ushering nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete kĩa kũhoera tungatĩra Ngai na kĩheo kĩu mwathani arogocwo tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na agaĩte indo ciothe kũrĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ angĩheana ĩra ũcio ũngĩ wĩna kĩndũ ũngĩheana mwathani arogocwo rekei ndĩkie na kũmuonia ũrĩa investment kwa Ngai ĩrutaga wĩra njĩrĩga gũkorwo na kaũndũ kenirie ngoro yakwa mũno twĩna mũtumia wakwa rĩ tũkiuma Kiambu
twĩ ngari-inĩ tũrorete Kiambu Road tũgĩikũrũka rĩ, harĩa thibitarĩ wa Kiambu rĩ, hau ka roundabout ke hau rĩ, mũtumia wakwa akĩona mũtumia wĩ nja ya ngari, okay, magũrũ hau okwe, akĩbuatana nake, akĩona mũtumia ũcio ena mwana mũnini mũno wa mĩeri ta 5, amũkuĩte ũguo, ndarĩ na iburi. Mũtumia wakwa akĩndũgamia na ihenya mũno akĩnjĩra, we bebe, ta rũgama ndona mũtumia hau mũnini wa mũtumia mũnini ena kana kanini mũno, ndarĩ na iburi. Na tondũ twĩna iburi ngari-inĩ rĩ, ndagũthaitha reke tũthiĩ tũmũhe iburi rĩrĩkũ. Ngĩmũũria wambe kũheana indo ciakwa kuma rĩ, ana atumia mũrĩ ageria, iburi ũtoe kũrĩa araimire. Akĩnjĩra ĩhĩ reke tũthiĩ tũmũhe, Ngai nĩegũtũrathima na rĩngĩ. Ngĩmwĩra sawa, ngĩgarũra ngari tũgĩcoka hau bara ya kũingĩra Kiambu rĩ, tũgĩ-pull over hau ũguo. Na tondũ thikũ ici kũheana kĩndũ mũndũ nĩambaga gwĩcũrania maita maingĩ, tondũ thikũ ici wahota kũhe mũndũ kĩndũ akorwo ena thĩna no nĩ andũ arĩa etĩi, ũrahe iburi nĩ iburi itarĩ ki. Rĩu mũtumia athiaga na gũcema, akĩmũria he madam wĩ mwega ĩ, arathiĩ kũnyiha ta we ũrenda kũheo na nĩ ũrenda kũhea. Nĩ mwona kaũndũ kau? Akĩmũria he ndũgĩke atĩrĩ, ndũkĩhe iburi. Nĩkĩ mwana ũramũkua ũguo ĩ, wĩna iburi bagi-inĩ kana no wende ngũhe? Akamwĩra rĩu ndirĩ no ũhe. Mũtumia wakwa agĩkenerũka akĩigua smile, agĩthiĩ buti-inĩ akĩruta iburi rĩrĩkũ, agĩka atĩa, akĩmũhingũrĩra, akĩhingũra na akĩhumbĩra mwana, agĩsmile, agĩthiĩ na bara wega akenete mũno. Kaũndũ kahũthũ mũno. Twa drive rĩ, tondũ nethire mbere itũ rĩ, tũgĩkena mũno, tũkĩigua ngoro citũ ciakenererũka. Tondũ nĩ twaheana makiri ma mbeca, no nĩ tondũ nĩ twahutia ngoro ya mũndũ yakenererũka. Ngai e matu-inĩ ambia gũsmile, Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nake nĩ mwĩhokeku rĩ, mweri wa Januari rĩ, rũrũ nĩ rũgano rwakwa. Nĩ ndakoretwo ngĩgiĩka mũno tondũ ndendaga gwĩka Bachelors of Arts in Leadership and Management kũrĩa St. Paul's University. Ngai agĩtuma njĩra, mũndũ agĩũka akĩni approach, akĩnjũria nĩ atĩa njĩkaga. Ngĩmwĩra thukuru, ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ ngwamĩte hanini ĩ, nĩkĩ ũrenda ĩ? Akĩnjĩra thukuru ĩyo yaku nĩ ndamĩcokia yothe nginya ũkarĩkia degree ĩyo. Tũũrie Jesũ rũhĩ. Rekei ndĩmũũrie ngĩrĩkia, iburi rĩarĩ rĩa mbeca cigana? Mĩhea irabiga mũraiga ngiri ona 200, kwĩ andũ magũraga ngiri 200, 500, koguo nĩ tũrehe gatagatĩ 700. Nĩ mũĩ ndagũrĩte mbeca cigana iburi rĩu? Nĩ mũĩ? Niĩ iburi rĩu mũtungatĩri ti kũgũra ndagũrĩte, nĩ kũheo ndahetwo. Ngai nĩ mũira tondũ ndĩ haha kĩgongona-inĩ, nĩ kũheo ndekĩte atĩa? Ndaheana kĩndũ gĩa kũheo, ndaheo makiri ma mbeca, tondũ thukuru ĩyo ĩgũtũmĩra makĩria ya 700 nginya ndĩkie mĩaka ĩyo 3. Mwathani arogocwo. No nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo ya gũtambithio nĩ mũtumia, ti niĩ ngũhikia mũtumia mũngĩ nĩ wega. Matiarĩ meciria makwa, no ngĩmwĩtĩkĩria, atumia mwĩhũrĩrei rũhĩ kũrarĩ mũthenya wanyu. Niĩ akĩndambithia kĩrathimo, na nĩkĩo kĩo kĩage kiugaga, whomever finds a wife finds a good things and obtains favor from the Lord. Mũndũ ũrĩa wona mũtumia mwega, mũtumia wa thimo ya 31, praise the Lord, mũtumia akatha. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rũgano rwakwa rũracenjia tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ wa iburi ndahetwo, Ngai arahe maũndũ manene. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, indo ciaku rĩ, onokorwo nĩwe wĩthũkũmĩire rĩ, nĩ Ngai wakũheire, ti ciaku. Iburi rĩrĩa rĩtiarĩ rĩakwa, nĩ kũheo ndekĩte atĩa? Indo ciaku ti ciaku, nĩ kũheo hetwo. Korwo wetĩkĩra kwĩhokeka kũrĩ Ngai na gũtuga andũ, toguo Sunday mũgoka na irio cia kũheana,
na motungata maria mangĩ mothe na Sunday school ũguo mũgoka kiumia kũheana nĩ kũhanda tũhandaga mbegũ na Ngai no acokie rũciũ o rũu no acokie thutha wa mweri no acokie thutha wa mwaka kana mĩaka 10 no ũma nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake nĩ onaga na nĩ aiguaga. Try him. Geria mugerie praise the Lord. Geria Ngai niguo tinie nikio kiage kirauga hau mara kaitha tu geriai Ngai geria Ngai reke tugerie Ngai na indo citũ tumugerie na gĩcunjĩ gĩa 10 tumugerie na kũheana thĩinĩ wa department na mũndũ aheane o ta ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na arute gĩcunjĩ gĩa 10 ta ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na Ngai tha itũgĩte atĩrĩrĩ nĩngũmwehereria memanyi ciothe na tũrĩa nĩme ndimwehererie mĩrimũ na ing'ũki tondũ ndĩ mwĩhokeku mwanjigua mũnjathĩkĩre inyuĩ mwahe indo cianyu cia 10 gĩcunjĩ gĩanyu gĩa 10 na wĩhokeku maũndũ ma mothe nĩngũmũhe. Na ndahoya atĩrĩrĩ ndiamenya nĩkĩ kĩratũmire mũtungatĩri anjĩte ũmũthĩ no twageria Ngai ta kĩũriva ũgima wa mwĩrĩ nĩ igai ritũ ũtonga wa ngoro na wa meciria na wa mwĩrĩ nĩ igai ritũ ciana citũ gũkũrwo njohi-inĩ na bangi-inĩ nĩ igai ritũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ igai ritũ. Praise the Lord. Ũthii wa na mbere mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ promotions nĩ igai ritũ mĩaka mĩingĩ nginya tũiganie nĩ igai ritũ twehoka Ngai na twamũtungatĩra na ũma na wĩhokeku ithuĩ mathaa maitũ indo citũ iheo citũ torĩa Ngai akũgaĩire wĩheane thĩinĩ wa Mwathani na ndũkerira gũtungatĩra Ngai tusukume injili kwa shilingi thĩinĩ wa Ngai ithe witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akwa ndathimĩte Mwathani wakwa ndathimarĩke nyongerera na ndingiuga Ngai wakwa ndathimĩte. Twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũharĩrie mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũgĩtongoragio na nyĩmbo. Nĩnyonete tugi wa magegania ũrĩa Mwathani atugĩte naguo na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre nĩarindugaga na kandathima rĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho ekĩre itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete ndũtuganaga na nĩũrĩaga arĩa metererwo ndarĩ mũnini mũno rĩrĩa itayũĩ gĩtugana mũtugo ũrĩa wanduire gĩcoka gĩtugana kĩwakĩra tugaga Jesũ nĩ wagĩrĩire rĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho akĩra itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete ndũtuganaga na nĩũrĩaga arĩa meterera ndamenyana na Jesũ nĩndakenire ngĩrutwo wega gũkirĩrĩria gweterera wendani na kwĩhokeka ciaragwo nĩ arĩa menda Mwathani rĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho akĩra itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete ndũtuganaga na nĩũrĩaga arĩa meterera ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ona Mwathani nĩũnyendete kaneka ndigatiga kuga wĩ mwega nĩwagĩrĩire rĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho akĩra itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete ndũtuganaga na nĩũrĩaga arĩa
Mwathani twarugama mbere ya kigongona gĩaku Ngai kuga nĩ wega Mwathani, na tũgetĩkia na tũkaumbũra atĩ Mwathani indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Ithe witũ. Ici nĩ imwe iria Ngai ũtũrathimĩte na kĩrathimo kĩnene ona gĩgaitĩkĩrĩka Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũhothi ũyũ wa kwĩyendera. Ngai nĩ tondũ warĩo rĩrotuĩka rĩa kũgĩa na mũtararĩko mwega harĩ we Ngai. Na nĩgetha Mwathani tũkiumagara kuma mũthenya wa rũciũ tũthiĩ mawĩra-inĩ marĩa Ngai ũtũhete. Ngai twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Na nĩgetha Ngai tũkonaga cia gwĩteithia ona cia kũrehaga nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani. Na nĩgetha injiri yaku Mwathani ĩhote gũtwarithio na mbere. Kĩamũkĩre igongona rĩrĩ Mwathani na ũrĩtherithie. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai onake mũrũ wake Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrogĩa na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa na mawĩra mothe ma moko manyu, biacara cianyu, mĩgũnda yanyu, ũhiũ wanyu, kĩrotwaranaga na inyuĩ rĩrĩa mũkumagara na rĩrĩa mũkũhũndũka. Kĩrathimo gĩkĩ kĩroreka mũgacĩre maũndũ-inĩ mothe ma mĩtũrĩre yanyu, kĩroreka muone wega, kĩromũmenyagĩrĩra mahinda-inĩ mothe, na nĩgetha mwĩtũrĩre wega na mwĩongagĩrĩre wega wa Jerusalem. Na akĩmwarĩria kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twasema asante, twasema asante. Baba twasema asante, ewe Mungu wangu. Kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũka na wendo mũno na gũtungata Ngai na indo cianyu toguo mũtungata Ngai. Na thengiũ Captain nĩ ũndũ wa gũtũrehera kiugo kĩa Ngai. Mũgĩe na thaa inyanya njega, mũgĩe na wiki njega, nĩ tũmwendete, nĩ tũmũhoyagĩra na Ngai amũrathime na kiumia gĩkĩ. Amen. Wajambi ndakĩrĩ ararĩkia ũhoro wa gũcakaya mũirĩtu wake, na koguo arĩa mekũhota nĩ tũgũthiĩ gĩthomo mathaa ma thaa 9 tondũ macakaya makĩrĩ okuo na nĩgetha tũmũnyitĩrĩre. Sunday nĩ Heart of Mercy ĩro ti ya matũũra, rĩu tũkarehe ithuothe tondũ nĩyo ya mbere ya mwaka wa 2025. Tũkarehe ithuothe iheo citũ cia Heart of Mercy na nĩgetha tũtungate Ngai tondũ mweri kana hĩndĩ ya thaumu nĩ hĩndĩ ya kũheana, nĩ hĩndĩ ya gũtanaha na gũtungata andũ arĩa angĩ. Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Rwĩmbo rwa kuuma. Andũ wa mũthamaki ina